Biashara ni ikorirwe kirugama barabara-ini ya Thika Super Highway mihango-ini ya guthii kwamukira milioni ya mweru bũrũri-ini wa Kenya. Na thutha gũkinya itũra rĩa Roysambu andũ mekuhanaga mũgaca metereire kuona nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Amwe aingĩ ao matiuma na ũhoro atĩ muhotani wa kimanjika gĩkĩ kĩa mbeca maraikaranagia hamwe no rĩu nĩ ithama rĩa Misri gũthiĩ Kana kũrĩ Abisai. Samuel Abisai wa ũkũrũ wa miaka 28 niwe Mũkenya wa mbere kuhota kamari ya mega jackpot thutha wake kunyita mibira yothe 17 kihitahĩtano-inĩ kĩrĩa kĩanjĩrĩirie mwaka mũhĩtũku mweri wa kenda na shiringi milioni 100. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya sportpesa Captain Ronald Karauri niwe wamũkĩrire muhotani ũyũ nyũmba-inĩ yake mwena wa Roysambu na gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mũkawa wa Carnival kũrĩ Abisai akorirwo agĩtugwo. Abisai nĩ atanyĩte kwanjĩrĩria mĩtaratara ya kũguna aikaria kaunti ya Kakamega mũno gũkinyanĩria kĩroto kĩa mũrũ wa nyina ũrĩa ũkoragwo arĩ kocha wa mũbira gũkũ mũciĩ wa Nairobi ũrĩa ũkoretwo na kĩroto gĩa kwambĩrĩria thukuru wa gũthomithia mũbira wa magũrũ. Nilianza kubet last year. Nilikuwa introduced by my brother anaitwa Dona. Nimelose kiasi pia but ni vile sijakuwa nikibet income yangu, nimekuwa nikibet ile extra kitu yenye niko nayo additional na bet nayo. Oho Ahmed Ali ũrĩa ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ gwa kahinda ga thikũ 4 kuma bũrũri wa Qatar nĩ akorirwo agĩtugwo thutha wake kũnyita mĩbira 16 noguo kwamũkĩra kimanjika gĩa shiringi milioni 41. Before ni bet sikuwa Kenya. I was in Qatar working. Hata nimeingia juzi on 28 June 29. Nilipoingia ndo nikaeka do ka register upya because before I used to bet also. Kwa bet bahati kaingiana nikashinda. Hadini ya Kameme TV ria kwaritwo ni kijana gusa gathu wa nyutu.